Nĩndamũgeithia ngeithi cia mwathani, ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ atuĩkĩte wa kũmũmenyerera, ha marĩtwa njĩtagwo Magdalene, na ndĩ mũhonoku, na nĩ nyendete Kristo mũno makĩria, na igũrũ rĩa maũndũ mothe, na nĩ kũmũcokeria ngatho, nĩ inyuĩ mũtuĩkaga gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na mũgatuĩka a gũkĩenda, na no tũgũthiĩ na mbere, no tũrathiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, na Ngakwĩhoya na gĩtĩo ũtuĩke wa gũgĩthikĩrĩria, na nĩ ndĩmwendete mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ mũndũ nĩ oyaga ihinda rĩake na agatuĩka tu wa kwenda kũmenya kiugo kĩu kĩa Ngai kĩrauga atĩa. Thiĩ na mbere na gũthoma tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ tũkagaya muoyo, tondũ wamenya ma, ma nĩ ĩgũgũkũra kuma maũndũ-inĩ maingĩ mũno makĩria. Na rekei tũhoe nĩgetha tũtuĩke a kwambĩrĩria kiugo kĩa ũmũthĩ na Ngai witũ atuĩke wa kũmũrathima. Rekei tũhoe. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, thengiũ baba mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ gũkorwo baba nĩ ũtuonekanĩire, nĩ tũtuĩkire a gũkĩra na baba watuĩka wa gũtũkinyithĩria mathaa maya mwathani. Ngai wakwa, ririkana andũ arĩa othe maragũthikĩrĩria baba, ririkana ciana ciaku harĩa cinamĩte ngoro, ririkana andũ arĩa maragerera mathĩna ngũrani mũtũrĩre-inĩ, baba ũrotuĩka wa kũmacerera na kũmateithia mwathani, tondũ we nowe wiki tu twĩhokete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Baba, ndagũthaitha ngwĩhoete mũno na gĩtĩo ũtuĩke wa gũtongoria ũtuĩke wa gũtongoria kiugo gĩkĩ gĩaku, gĩtuĩke gĩa gũkinyĩra andũ arĩa othe ũngĩenda ngoro ciao matuĩke a gũkũmenya. Baba na watũririkana, ngumo na ũgoci igũcokerere. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Amen. Nĩfurahia. Rĩu rĩ, ũmũthĩ tũgũthoma tũgũthoma ibuku ngũrani mũno makĩria, na ibuku rĩrĩ rĩ, nĩ no tũgũthiĩ na mbere na thama, no ũmũthĩ nĩ ndauga no wega ingĩcenjia kĩdongo, nduĩke wa kũmĩrĩria ngoro ya mũndũ tondũ harĩa tũkinyĩte mũtũrĩre-inĩ rĩ, nĩ haritũ na mũndũ nĩ arenda kũigua kiugo gĩa gũtũma athiĩ na mbere na mũtũrĩre tondũ rĩmwe nĩ ũkinyaga handũ ũkaga ũkaga mũndũ mũngĩ, ũkaga yaani ũkaga thayũ, ũkaga mũndũ mũngĩ share nake like yaani maũndũ makaritũha you know. No wende kwĩra andũ but nĩ ũrona kwĩ andũ arĩa matendete kwaria ndeto ciao. Rĩu niĩ ngakwĩhoya mũno na gĩtĩo, kiugo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ gĩaku, gĩthikĩrĩrie tu ndagũthaitha. Tũgũthoma Aroma 12, na kiugo kĩa Ngai kĩaragĩrĩria magongona marĩ muoyo. Kwĩ magongona mũndũ arutaga marĩ muoyo, na rekei tũmathome nĩgetha tũmenye Bibilia ĩkĩandĩka magongona marĩ muoyo rĩ, yendaga ithuĩ binadamu tũmenye atĩa. Bibilia ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩyo Aroma 12, nĩ ũndũ ũcio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndamũthaitha tondũ wa ũrĩa Ngai amũiguagĩra tha, mwĩrutĩre mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo. Koguo magongona marĩ muoyo nĩ kwĩrutĩra na mĩĩrĩ yanyu gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai kana gũtungatĩra Ngai na mĩĩrĩ yanyu because rĩrĩa rĩrĩa ũrahunjia ũũ rĩ, ũrahunjia na mwĩrĩ waku. You know unatumia mwili yako. Koguo macio nĩmo magongona marĩa marĩ muoyo. Na magongona marĩ muoyo na matheru mangĩkenia Ngai, arĩ guo ũtungata ũrĩa wagĩrĩire na wa kũgoocithia Ngai. Mũtikanahananie ũhoro wanyu na maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ ĩno. Koguo mũtikanahananie ũhoro wanyu. Koguo ithuĩ, ithuĩ twĩ mwena wa Ngai rĩ, na nĩkĩo wonaga twĩna ngũrani fulani tondũ nĩ ũiguaga mũndũ agĩkwĩra ndiĩkaga, ndiĩkaga, ndiĩkaga yet andũ a thĩ nĩguo mekaga. Wĩ ta mũtumia rĩ, andũ marakũ expect macemania nawe rĩ, umejipondoa, wĩna make up, wĩna earrings, tondũ ũguo nĩguo mũtugo wa andũ a thĩ. But Bibilia nĩ ĩratũkania ithuĩ, ĩgatwĩra tũtigekage ta ũrĩa andũ a thĩ mekaga. Nĩwona ngũrani, nĩkĩo ũngĩcemania naniĩ ũgũcemania naniĩ o ũũ hiana, hatirĩ na ngũrani atĩ ũkuona ndĩna make up kana kĩndũ gĩcenjetie, no, o ũũ hiana because Bibilia ũguo nĩguo ĩrenda ithuĩ tũikare twĩ ngũrani na andũ a thĩ. Okay. No garũrũkai na ũndũ wa kwerũhĩrio meciria manyu. Good, nĩ kwerũhĩrio twerũhĩirio meciria maitũ, ti kuga ithuĩ twatũire ũguo, si kusema hatujawahi fanya hivyo, aca, nĩ kwerũhĩrio twerũhĩirio meciria maitũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũrĩhotaga kũmenya na gwĩtĩkĩra wendi ũcio wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũrĩmenyaga. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũrĩmenyaga. Nĩwona? Nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ, mimi siwezi kuhukumu, niĩ ndingĩkũhukumu ngwĩre atĩ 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 ngũrazimishe, aca. Ũngĩkorwo ũthikagĩrĩria na ũhiana ũguo rĩ, Bibilia rĩ, ndĩrarĩrĩria ithuothe, aca, si sisi wote. Tena rĩ, gwĩtwo kwa Ngai rĩ, mũndũ etagwo ihinda rĩake, ihinda rĩake. Like o mũndũ o mũndũ, nĩgetha ũgakoragwo na part ĩyo ya kuga atĩrĩ, onaniĩ ti atĩ ndiĩkaga, onaniĩ ti atĩ ndirĩ ndekĩra ti atĩ ndirĩ ndekĩra nguo nguhĩ, ti atĩ ndirĩ ndekĩra mĩbuto, ti atĩ you know, nĩgetha ũgakorwo na part ĩyo ya kwĩra andũ, kũmĩrĩria ciana cia Ngai. O wendi ũcio wake mwega ũrĩa wa kũmũkenagia, na mũkinyanĩru kũna. Nĩ ũndũ wa wega ũrĩa ndaheirwo nĩ Ngai-rĩ, ngwĩra o mũndũ wothe wanyu atĩrĩ, mũndũ ndakae gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa ũrĩa agĩrĩirwo. Ndũkanae gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa wagĩrĩirwo na gwĩtua. No nĩ kaba mũndũ eciragie ũhoro wake we mwene na atue itua rĩagĩrĩru kũringana na wĩtĩkio ũrĩa Ngai amũhete. Good. Yes, tuaga itua rĩaku we mwene. Wacha, tiga kũrũmĩrĩra pastor wanyu, tiga kũrũmĩrĩra gakurubu ka andũ. Reke Bibilia yauga atĩ, reke ngũcokerere verse ĩyo tondũ nĩ verse 3. Nĩ ũndũ wa wega ũrĩa ndaheirwo nĩ Ngai-rĩ, ngwĩra o mũndũ wothe wanyu atĩrĩ, mũndũ ndakae gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua, no nĩ kaba mũndũ eciragie ũhoro wake we mwene, no nĩ kaba mũndũ eciragie ũhoro wake we mwene, na atue itua rĩagĩrĩru. Weciria we mwene rĩ, o we weciria rĩ, na ũgatua itua rĩagĩrĩru kũringana na wĩtĩkio ũrĩa Ngai amũhete. Good. Kũringana na wĩtĩkio ũrĩa Ngai akũhete we. Twĩ hamwe? Rĩu gũtirĩ handũ ũrerwo ũbuate andũ fulani kana ũbuate gĩkundi fulani. Nĩ maũndũ maraumana na we, we na ũrĩa wĩtĩkĩtie, we na ũrĩa ũĩ Ngai, we ĩkaga ũndũ kũringana na ũrĩa ũĩ Ngai. O ta ũrĩa tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe, nacio ciĩga icio ciothe irutaga wĩra mĩthemba ũmwe-rĩ, twĩna ciĩga nyingĩ, twĩna moko but ciothe ciĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe, irutaga wĩra mĩthemba ũmwe-rĩ, no taguo ona ithuĩ ona twatuĩka tũrĩ aingĩ, tũrĩ mwĩrĩ ũmwe thĩinĩ wa Kristo. Yes, no korwo tũrĩ aingĩ. Nao kĩĩga nĩkĩohanĩtio na kĩrĩa kĩngĩ, na nĩkĩohanĩtio na iria ingĩ ciothe. Ningĩ nĩ tũheetwo iheo itiganĩte kũringana na wega ũrĩa tũheetwo. Bibilia ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ tũheetwo iheo itiganĩte. Na nĩ wega mũndũ angĩmenya kĩheo gĩake, but Ngai nĩ aguũragĩria mũndũ, Ngai nĩ eraga mũndũ, but no wega ũngĩmenya kĩheo gĩaku, nĩgetha ndũkonage ka ũrahũthĩrwo ũru, especially harĩ andũ arĩa mekaga, kwĩ andũ givers biũ, yani kuna watu maheanaga biũ. Na andũ aya rĩ, rĩmwe nĩ makinyaga handũ magakua ngoro, na ũkona ka andũ amwe maragũtĩkĩra advantage, atĩ andũ aya nĩ manguaga kaũndũ keho nĩ gũkorwo mangaĩra ndĩna mathĩna mao nĩ ndĩmateithagia. No reke ngũmĩrĩrie na kiugo ũmũthĩ, na reke ngũthomere verse ĩyo, nĩgetha ũmenye ndwĩkaga ũndũ ũcio tondũ nĩwe, nĩ kĩheo Ngai akũhete, na ũrĩa ũbatiĩ gũikara na kĩheo kĩu, nĩgetha ndũkonage ka ũrahũthĩrwo ũru nĩ andũ. Mĩthemba, reke tũthome ningĩ, reke tũthome tũmenye o mũndũ ahetwo kĩheo kĩ. Ningĩ nĩ tũhetwo iheo itiganĩte kũringana na wega ũrĩa tũhetwo. Angĩkorwo kĩheo kĩa mũndũ nĩ kũratha mohoro, kũrĩ andũ marathaga mohoro, tũmetaga anabii, nĩ o acio. Nĩ ahũthĩre kĩheo kĩu kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana. Good. Wĩtĩkio witũ ndũiganaine. Koguo Bibilia ĩrauga atĩa? Ũhũthĩre kũratha mohoro macio, ũhũthĩre ũrathe mohoro kũringana na wĩtĩkio waku ũrĩa ũigana. Angĩkorwo nĩ ũtungata, nĩ ũtungate na nĩ ũtungatage, nĩ atungatage. Angĩkorwo nĩ gũtungata, nĩ gũtungata atĩa? Kũrĩ andũ moĩ kũramata. Like ũtungata, ũtungata nĩ, ũtungata nĩ thĩiniĩ wa kanitha, ũtungata, ũtungata nĩ wide. Ũtungata no ũkorwo nginya ũgĩtungata andũ akũrũ, no ũkorwo ũgĩtungata thĩiniĩ wa kanitha, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wĩ pastor. Nĩ atungatage, na angĩkorwo nĩ kũrutana, nĩ arutanage, ũngĩkorwo nĩ kũrutana ta rĩu ũguo ndĩrathoma ngamũruta, reke ndiganakinye handũ nyone nĩ tarĩ mũrigo, hapana. Niĩ reke thiĩ na mbere na kũmũruta. Niĩ tondũ ndĩkĩmwĩraga niĩ ndikĩrĩ pastor, ndirĩ reverend, ndirĩ bishop, ndirĩ mũnabii, like niĩ ndĩ mwana wa Ngai. Koguo kĩrĩa njĩkaga nĩ kĩ? Nĩ kũrutana tũrutanaga kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ndiugaga niĩ ndĩ mwega, as in niĩ nĩ njũĩ kiugo gĩkĩ mũno makĩria, but nĩ kũrutana tũrutanaga. Koguo niĩ no ngorwo ndĩ part ĩno ya kũrutana. Nĩ arutane. Ningĩ angĩkorwo nĩ kũrũmĩrĩra andũ, angĩkorwo nĩ kũmĩrĩria andũ, kwĩna andũ moĩ kũmĩrĩria andũ. Yes. Kwĩna andũ mangĩkũhe kiugo gũkinyĩte mũico wone na nĩma ndĩna rũciũ, na nĩma ndĩna andũ manyendete, na nĩma you know, wone mũtũrĩre na njĩra, kwĩna andũ acio Ngai arathimĩte. Koguo ũngĩkorwo we nĩ wĩkoraga nĩ ũromĩrĩria andũ ũkona mũndũ ũcio nĩ acenjia meciria, ndũkambie usishangae ũrigwo ĩ ka ngoragwo hana atĩa, aa kĩu nĩ kĩheo rĩmĩra. Nĩ akĩũmanagĩrĩria. Na angĩkorwo nĩ wa kũrũmbũiya mabata ma andũ arĩa angĩ, good. Kũrũmbũiya mabata ma andũ arĩa angĩ, nĩ ta ũgathiĩ mũciĩ ũgakora mũciĩ ũcio nĩ ũra need, andũ acio nĩ mara need ka shopping. Ushaienda mahali ukona mwana ũcio nĩ ara need kĩratũ gĩa thukuru, mwana ũcio mareke tu ndĩmũrĩhĩre school fees. Like kũrũmbũiya mabata ma andũ arĩa angĩ, yaani gũkuagĩra andũ arĩa angĩ mĩrigo. Kĩu nĩ kĩheo. Bibilia ĩrauga kĩu nĩ kĩheo. Na Bibilia ĩgakwĩra atĩa? Nĩ akĩheanage na ũtana. Bibilia ĩrakwĩra atĩ ũngĩkanoka gwakwa wone Maggie ndarĩ na gĩtĩ, reke ndĩmũgũrĩre. We nĩ gũkua wakua mũrigo wa gwakwa. Bibilia ĩrakwĩra ruta, fanya hiyo kitu na ũtana. Ndũkarute, yaani ndũgakorwo na ũndũ ngoro-inĩ yaku na ũmenye nĩ kĩheo Ngai akũhete. Na ti andũ othe, na nĩkĩo na nĩkĩo wonaga kanitha ũgĩakwo, ti andũ othe marutaga. Ũkoraga kanitha ũcio rĩ, nĩ ũrabatara indo nyingĩ mũno makĩria mbeca, material. Kwĩ mũndũ ũkwĩrutĩra arute rori yake ya thimiti. Koguo kwĩ andũ makuaga, makua, tondũ nĩ mũrarewa iheo ici nĩ ngũrani, makuaga mĩrigo ya andũ arĩa angĩ. Na ũngĩkorwo nĩwe Bibilia ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ĩkaga ũndũ ũcio na ũtana. Angĩkorwo nĩ wa gũtũ, nĩ wa gũtongoria, nĩ atongorie na kĩo. Good. Ũngĩkorwo wĩ mũtongoria, yani unajipatanga tu wewe umechaguliwa leader. Yani nĩ ũcagũragwo nĩ ũcagũragwo. Meaning wĩna ũtongoria thĩiniĩ waku. Bibilia ĩrauga nĩ ũtongorie na kĩo. Ningĩ, ũrĩa wa kũiguanĩra tha. Kwĩna andũ a gũkũiguanĩra tha. Kwĩ mũndũ ũngĩona video ĩno anjiguĩre tha. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. Bibilia ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩndora ũguo kana ũngĩthiĩ handũ kana ũngĩiguĩra mũndũ tha, reke hũthĩre kiugo kĩu, ũngĩiguĩra mũndũ tha, ningĩ ũrĩa wa kũiguanĩra tha nĩ ekage ũguo akenete. Ĩka ũndũ ũcio ũkenete thĩiniĩ wa ngoro yaku, ĩĩ. Ĩka ũndũ ũcio ũkenete. Na ũngĩkanahe mũndũ kĩndũ ũkĩ expect eke ũndũ fulani ndaneka ũguo, you did your part. Part yaku nĩ wekire. Ndũkana ndũkanarakare. Tuge waheanire mbeca ciake mũciĩ nyũmba, maybe tukiuge ũrenda aciari, maybe ona ndũkĩrĩ Kenya ĩ, nĩ example ndũkĩrĩ Kenya ĩ, no nĩ wamaheire mbeca ũkĩmera make, matiakire. Imagine hufai ku feel vibaya ndani yako, ndũkanaigue ũru because wekire kũringana na ũrĩa na ũrĩa gũbatiĩ. Na kĩu nĩ kĩheo Ngai akũhe. Bibilia ĩgakwĩra atĩa? Ĩkaga ũguo ũkenete. Yes. Ĩkaga ũguo ũkenete. Amen. Amen. Nĩ tũthiĩ na mbere. Verse 9 ĩrarĩrĩria ũhoro wa wendani. Kwĩna ũndũ mũritũ mũno mũno makĩria ona niĩ Maggie ndĩrageria kwĩruta. Nĩ wa wendani. Do you know niĩ nĩ ngiraga ngona wendani, kwenda mũndũ. Nĩ ũĩ no korwo twendaga mũndũ ta reke mũthikĩrĩrie Bibilia ũrĩa yugaga twendane because I'm very sure nawe ndũĩ ũrĩa tũbatiĩ kwendana. But kiugo gĩkĩ Ngai aranjarĩria niĩ na agakwarĩria we. So please ndagũthaitha tũma thikĩrĩria ũigue ũrĩa Bibilia ĩbatiĩ like ĩtũbundithagia. To verse ĩno iki ĩrarĩria ũhoro wa wendani, nĩ nyingĩ. But hebu sikiza ũrĩa Bibilia yugaga tũbatiĩ kwendana na ũrĩa ithuĩ twendanaga. Wendani wanyu nĩ ũkoragwo nĩ ũrĩa ũtarĩ ũhinga. Hau ho hinga mwathani njohera because nĩ wĩkoraga nĩ ũrenda mũndũ na ũhinga you know but Ngai njohera maybe sikuwa sikuwahi soma hii verse ama gĩthĩ ndiroĩ but Ngai njohera now I know wendani wanyu nĩ ũkoragwo ũrĩ ũrĩa ũtarĩ ũhinga. Thũragai thũragai yani mũthũrage mũthũrage ũndũ ũrĩa mũru yani unachukia mũrerwo mũmene mũthũre ũndũ ũrĩa mũru naguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũkĩrũmagie mũkĩũrũmagie mũrerwo mũthũre ũndũ ũrĩa mũru sisi Ngai aratwĩra thũrai ũndũ ũrĩa mũru no ũndũ ũrĩa mwega mũũrũmagie. Okay. Endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũrĩ na wendani ta wa ciana cia ithe ũmwe. Koguo rĩ, hamfai kukosana, hatufai, niĩ ndibatiĩ kũhĩtania na sister yakwa. That is not godly. Ũguo tiguo Ngai arenda. Bibilia ĩrauga twendane ta ciana cia nyina ũmwe. Koguo ũngĩkorwo inyuĩ mwĩ siblings na mũtiaranagĩria, it's high time mũmenye nĩkĩĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ. Tondũ Bibilia ĩrauga atĩa? Wendani ta wa ciana cia ithe ũmwe. Okay, no ũkorwo rĩngĩ ithe ũmwe nĩwona nĩ ta baba ũmwe, nĩũrona ii, sisi ni watoto wa Mungu, tũkĩendane tondũ tũrĩ a Ngai ithuothe rĩ, twĩ ciana cia Ngai. Na mũndũ nĩ atĩage ũrĩa ũngĩ gũkĩra we mwene. Imagine ũtĩe especially ile wacha iongelelewe kwa partners. Tĩaga mũndũ ũrĩa ũngĩ, yani niĩ batiĩ gũtĩa mũthuri wakwa gũkĩra ũrĩa niĩ ndĩtĩ, gũkĩra niĩ mwene kuliko vile hey God, ah, Ngai ndeithia. Rutaga wĩra na kĩo na mũreke ngoro cianyu ihĩahĩage mũgĩtungatĩra Mwathani. Anytime ũroya video ta ĩno, anytime ũrarũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kũhunjĩria andũ, hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrarutĩra Ngai wĩra, do it ũkenete na ũkahĩahĩaga gũteithia andũ kũrutĩra Ngai wĩ, ũguo nĩguo Bibilia ĩrauga. Ikaragai mũkenete nĩ ũndũ mũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na mũkiragĩrĩrie hĩndĩ ya mathĩna. Good. Niĩ nĩ njĩraga andũ na ngamera atĩrĩrĩ, niĩ ona mũtũrĩre wakwa wacenjia nditetagia Ngai. Bibilia yugĩte tũkiragĩrĩrie hĩndĩ ya mathĩ na mũikarage mũkĩhoyaga hĩndĩ ciothe. Thank you. Mũrata wa mwathani, ikaraga ũkĩhoyaga hĩndĩ ciothe. Gũtiramakania ũrĩa kũhiana. Gũtiramakania ũrĩa kũhiana. No Bibilia yauga ikaragai mũkĩhoyaga hĩndĩ cio. Teithagiai andũ a Ngai mabataro-inĩ mao. Teithagiai. Ũngĩkorwo wĩ handũ hau na wĩna hinya wa gũteithia mũndũ, Bibilia nĩ yakwarĩria ũmũthĩ, nĩ yakwĩra atĩrĩrĩ, teithagiai andũ a Ngai mabataro-inĩ mao. Tũragai, tũrai, tũrai mũnyitanaga andũ ũgeni. Ĩĩ, nyitagai andũ ũgeni, korwo no gwaku. Rathimagai andũ arĩa mamũnyariraga. Rĩu ĩno marĩ, mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũraigua ũrĩa Ngai arenda? Nĩkĩo ndĩmwĩrire ithuĩ tũthome wendani nĩgetha tũmenye Bibilia ũrĩa yendaga. According, I mean, ũrĩa yendaga tũikaranie nginya na thũ citũ. Tondũ Bibilia ĩratwĩra atĩ rathimagai andũ arĩa mamũnyariraga. We ukijua mtu fulani ni yeye anakuendea kichini chini, Bibilia ĩrauga ũmũrathima, marathimagei na mũtikanamarume. We nĩ ũrĩ waruma mũndũ? Ta wĩyũrie. Nĩũraigua Bibilia ũrĩa ĩrakwĩra? Mũndũ ũcio thũ yaku, huyo mtu mwenye unajua unamchukia zaidi, huyo mwenye unajua ni yeye amekuendea, Bibilia inakwambia umpende. Kenagai hamwe na arĩa marakena, na mũcakage mũcakayage na arĩa maracakaya. Good. Wakora gũkũ nĩ gũkena ũkena, wakora kũu kwĩna macakaya wacha kuondokea, cakaya na arĩa maracakaya. Tũragai mũiguanĩte mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tigagai gwĩtĩa, no mũikarage, no mwĩtĩkagĩre kũgĩa ngwatanĩro na andũ arĩa matarĩ igweta. Good. Ũngĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte, agakũruta gĩkĩro gĩkĩ agagũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ, in terms of fame, I mean, not fame, in terms of wĩ mũnene. Wĩ mũnene, wĩ mũnene na njĩra nyingĩ, na njĩra nyingĩ iria ciothe Ngai angĩkorwo akũnenehetie nacio. No ũgethukia ũguo na ũkerora ũguo ũkona nĩma ndĩ mũnene ndĩna you know thĩiniĩ wa society ndĩkĩrĩ mũndũ ũkĩrĩ na igweta, let me reke hũthĩre kiugo kĩu igweta. Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, tigagai Tigagai, Bibilia ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, tũrai mũiguanĩte, mũiguanĩte mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tigagai gwĩtĩa, ndũgetĩe tondũ Ngai nĩ akũrathima. No mwĩtigagĩre, no mwĩtĩkagĩre kũgĩa ngwatanĩro na andũ arĩa matarĩ igweta. Tigagai gwĩtĩa nĩ andũ arĩkũ? Andũ acio Ngai akĩrathimĩte. Wacha mimi, okay. Irathimo no ikĩũke na mĩena mĩingĩ but we Ngai akwambararia rĩ, tiga tu gwĩtĩa na tiga kũnyarara andũ, nyitanĩra na andũ. Bibilia nĩguo ĩrakwĩra. Tigaga kuona ta mũrĩ ogĩ. Wacha kuona nĩ ta wakinyire hau nĩ ũndũ wa ũgĩ. Menya nĩ tha ciao cia Ngai. Mũtikaneke mũndũ ũru nĩ ũndũ wa ũru ũrĩa amwĩkĩte. Ngai nĩ sorry. Ngai nĩ atuohere. Nĩ twakanio gwĩka mũndũ ũru tondũ nĩ agwĩkire ũru. Koguo ndũkanerĩhe. Menyagĩrĩra, menyagĩrĩrai nĩguo mwĩkage mũndũ maũndũ marĩa mangĩonwo magĩrĩire nĩ andũ othe. Ithuĩ twĩ gĩcicio. Rĩrĩa niĩ Maggie ndambia kwĩrĩhĩria na ndĩ mwana wa Ngai na nĩ thomaga kiugo ta gĩkĩ because I know. Rĩu rĩ, we rĩ, wĩ ndungata ya Ngai. Reke ona reke tũkĩambĩrĩrie hau. No maũndũ marĩa ũreka rĩ, kwĩna andũ me thutha waku na makũroraga mũno makĩria. Yes, nĩ tarĩ ũguo rĩu ndĩrathoma kiugo gĩkĩ, kwĩna andũ marandora makĩria. Mũngĩnyona mtandaoni ngĩ trend na maũndũ moru rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? So Bibilia nĩ ĩratwĩra atĩrĩrĩ, mũtikaneke mũndũ ũru nĩ ũndũ wa ũru ũrĩa amwĩkĩte. Menyagĩrĩra Menyagĩrĩrai nĩguo mwĩkage maũndũ marĩa mangĩonwo magĩrĩire nĩ andũ othe. Good. Inyuĩ-rĩ, geragiai gũikarania na mũndũ o wothe na thayũ kũngĩhotekeka. Hallelujah. Mageragia tu gũikara na thayũ kũngĩka atĩa? Kũngĩhotekeka. Thayũ nĩ wa bata. Nĩ wa bata. No tondũ ma rĩmwe mũndũ nĩ ekoraga mũtirahota gũikarania na thayũ, Bibilia inakuhimiza kũngĩhoteke ikaraga na thayũ. Ikaranagiai na andũ na andũ na thayũ. Arata akwa, mũtikanehe mũti arata akwa mũtikanerĩhĩrie. Bibilia imekuambia kutoka leo ndũkanerĩhĩrie. Nĩkĩ? Bibilia ĩragũkania nĩkĩ ndũkanerĩhĩrie nĩkĩ? No tigagĩrai mang'ũrĩ ma Ngai handũ. Tigagĩriai mang'ũrĩ ma Ngai handũ. Haleluya. Aki hata kama hutaelewa verse yote, aki elewa tu hii. Tigagĩria mang'ũrĩ ma Ngai handũ. Tigagĩria kĩ? Mang'ũrĩ ma Ngai handũ. Nĩ gũkorwo nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, kũrĩhanĩria nĩ gwakwa, na niĩ ngarĩhanĩria, nĩ niĩ ngarĩhanĩria, ũguo nĩguo mwathani ekuga. Amen. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Ta reke ngwĩre mũrata wa mwathani, hoyagai na mũkahoya na verse. Okay. Ti wega kũhoya mahoya ta maya atĩ okay nĩ kwandĩkĩtwo yes but Bibilia ririkanagia Ngai, Ngai ugaga nĩ ũrĩhanagĩria no no Ngai no ũtwĩrĩte atĩrĩrĩ andũ acio tũmende. Ciugo icio twathoma ciandĩkĩtwo nĩ kiugo kĩa ũguo nĩguo mwathani ekuga. Koguo ũguo twathoma ũguo nĩguo Ngai ekwenda tũikaranie. Na icio nĩcio ciugo cia Ngai harĩ ithuĩ. Handũ ha ũguo-rĩ, thũ yaku ĩngĩkorwo ĩkũhĩtĩirie-rĩ, mĩhe irio. Thũ yaku, mĩhe irio. Angĩkorwo nĩ nyotiĩ-rĩ, mĩhe gĩa kũnyua. Gwĩka ũguo-rĩ, nĩ kũmĩigĩrĩra makara ma mwaki mũtwe. Thũ yaku. Mũtikanatorio nĩ ũũru, no toragiai ũũru na wega. Amen, amen, amen. Ndũkanarĩhĩrie na ũũru, reke ũũru ũgatorio nĩ kĩ? Nĩ wega. Koguo kwĩna possibility ya rĩrĩ, ya gũtoria ũũru, ĩĩ kwĩna hinya wa gũtoria ũũru. Hoyaga Ngai akũhe hinya ũcio tondũ nĩwe wauga. Amesema kiugo kĩu twathoma nĩ Ngai atĩ nĩ ũguo ũguo nĩguo mwathani ekuga. Koguo nĩ kũrĩ hinya wa gũtoria ũũru. Ũngĩkanona maũndũ mothe ũrarongorerio maũndũ moru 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 rĩ, Ta hoya kũgĩe na hinya wa gũtoria ũru ũcio na Ngai nĩ egũkũririkana. Soma hiyo verse ukiomba, ririkana verse ĩyo mahoya-inĩ na biũ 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 niĩ ndĩ na ma gũtirĩ hĩndĩ ũgakaĩra rĩtwa rĩa Ngai nake Ngai age gũka na gũgũteithũra. Na hau nĩho tũgũkinyia video itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ mũkenu mũno makĩria, Ngai atuĩke wa gũkũrathima, gũkwarahĩria, gũkwaramĩria mĩhaka yaku, gũcokia mahoya maku na gũkuonekanĩra na gũkũhe hinya wa gũthiĩ na mbere na kuona mũthenya ũngĩ. Ndĩna gĩkeno mũno makĩria nĩ gũkorwo Ngai nĩ ahete kanya ga kwaranĩria nawe. Koguo kiugo gĩkĩ rĩ, kĩrotuĩka gĩa gũgũteithia na ũrotuĩka wa wa kũmenya Ngai na njĩra na njĩra ĩrĩa ũtaroĩ. Na hau nĩho tũgũkinyia video ya ũmũthĩ nginya video ĩyo ĩngĩ. Bye bye.